Betty Maina majiraga Betty Esawa. Tuna kethini wa studio nigetha turore maundu matiganite makonie muci uyu kana kihumo kia nyumba county ya Murang'a. 2248 ni namba ito ya SMS goko studio na mundu wina yakawa ruta Maina wa famu ari mareira na wamehuthira wega kuria mheshimiwa ciuria. Mheshimiwa Betty Maina geitheka rucine na karibu sana Inooro TV. Thank you muno kama gwa kangethe. Njo muthi ni ndakumakiria ndakinya tene. Na neginyire otene umuthi. Asante sana. Asante sana nindo akamwe kega kakamwanya. Agugi tuhe gutuke guku kwanyu shesheni ya Inooro. Ando magituone na makiguria tureka na makimenya maundu maria turatwarithia na mbere ni hakwa nditikaga for granted na ninyendete show ciaku muno na ti andu ingi mendete show ciaku we mwitigire andu muga ni utindikaga andu. People follow your show but other people are also afraid of coming to your shows. Nimetigirite kugiriro niwe I mean nito ciendete tugithikiriria no riria turoka ndehianaga tare a hot seat riu nani urajikite mheshimiwa ri muingi uyu niguo fuataga uria marenda njurie niguo njuragia riu ndakiuria ri ngaikoro ingehena koritu kanini ndakiongera ka mugambo riu mundu agakitigira no we ni weka wega tondu nduri wetigira ona nduri wanjuria urenda twarie ndeto iriku ukaga ugaikara thi ciuria ikauma kwi mundu wa Murang'a na mwiroreri wa Inooro TV. Thank you niguo riu mheshimiwa nguria ri wa mubia ri okuo andu ni aga muci wa mubia ri okuo na no wega njuge ni ndiraigure ni ala launch bursaries cia university na ngwiciria ni kana akageguka na ni ndikire marketer wa program ciake no ndimuteithiriria wake na ningenagio ni wira wake utoria ngenagio ni wira wa mheshimiwa Ndindinyoro ingiona mutongoria ni araruta wira wega kuma ngoro yake no nginya tugathie tukimwikagira hinya na tukimumagiriria na away from being muthuri wa kwale ni mubunge munini utani niguo koguo ni nyenda kumiriria mubunge munini utani tondu mathina maria ageragirira no mongoragwo ngigerera. Haya ndakoria kiuria kiu ni undu wa itumi igire gitumi kia mbere tondu muri andu unique muthuri na mutumia ni abunge mucithiaga nyumba ya iciriro kiu ni gitumi kimwe kia ngoria hana atia. Gitumi number 2 nigetha nyone njira ria ngukuingira nayo na riu ni ndamiona ugiuka kuma Murang'a wakora wona kuhana atia kwi mbura na kuu kama unikurite muno na eno tio twitaga mbura ya kimera eno mbura nikinyite handu na nitukwira expert marore mahote kwira munene wa bururi kana nikinyite handu ingitangatho ta a national disaster tondu teira ngiona news dronire andu aria makuite ni undu wa mbura kuma mbura njiririe kura ni andu 93 na icio ni iria tungiuga reported cases he cases juu nyingi citari reported na mundu no guthie marathi na mbere na andu aya a utaaramu ya riera maki marugire ona wiki no turaingira niguo mbura igukorwo igithie kingihaga na njokerie minister wa githomo CS Machogu ngatho ni undu wa circular no arekereria rucini rwa umuthi na nie no njuge haha kama utondu andu ni muga maundu matekite. Last week ona ngikuonia message na ndamwandikirie group ya WhatsApp tukoragwo turi andu ngikina president kimuria waziri no wekete status ya shukuru ciothe kwina thukuru citonyereire maini kwina darasha ciringagia ciana citu cia day school cikuitwo ni mai njui ni njihuru kwina ungirora ta kuria Kisumu tondu ithu tugukirora maundu ma bururi yothe ungirora na kuria Kisumu andu maranegena riu nguona ni ciromira njuini cigathi gwikaraga micini yao na ni cira magera ngero warora taru Iratana River andu magikira na kanu kara capsize karaturukana andu maraingira marakuo ni mai na andu marakua rege darasha i Machakos andu makiringa merori-ini urona marakuo ni mai na no njuge atiriri CS Machogu ni kire wega hindi ya corona ni twarugamirie maundu maingi muno nigetha tugitire mioyo ya andu tondu mioyo ya andu ni paramount thaici ona ti mioyo ya andu ati tukiuga andu ta haria mundu uria witagwo Maina mwana uria utakinyitie miaka 18 uria wagirirwo gukorwa kirora makiria
ona ira na nigukuonia group-ini ya bunge ni ndiramorire twitikirie atia thukuru cihingurwo na ndiratariria all those facts twitikirie atia thukuru cihingurwo tondu no nginya tukorwo twi andu proactive kuonaga danger no ti gukoragwo twi reactive ati gukoragwo na moment of silence baadhi ya thukuru na iguire ni turona Nairobi kwina floods ukona ngari tanithani kana ta van ne ya submerge mai-ini bathi ici nocio cigukorwo cikuite ciana citu ni urona Breno ire rarehe jam koguo gwi ciana cirimaga thukuru thaa 10 ukaigwa cikinyire kwao thaa 3 kana thaa 4 cia utuku na ciana ciarika riu citiagirirwo ku expose gwi such dangers koguo ni eka wega ni kwamba gu suspend githomo na githomo ciana no ciguthoma o riria cikahingura no riri mwecimu hena andu ndona magitwandikira twina Njoroge haha ai makauga riu ithuĩ turahingurite ira nie ndi mwarimu Naikuru na ndaumite o Murang'a riu tungireritwo mbere thirikari gucererwo ni tuge atiriri kwaria ma ni twari atiriri kuga ma ni ndoritie kiuria kiu last week ni turani gukorwo twi proactive na tutigage kuhumbagira mahitia directive yo ningi umite kindu ta kana kindu ta Friday no tukiugia atiriri no ngoro marendaga ku observe kana maybe the weekend uria guguikara kana mbura ni gucoka thi kana ndi gucoka thi na tuge ona kahinda gaka twa receive that directive ri no kahinda kega no ni ngwenda kwira ri mothe ni thu tukoragwo twi thirikari-ini na njuge with a lot of humility directive yo ndira apply with thukuru cia muingi at public schools kina private schools na ni njue private school mauga mathie na mbere na kuhingura ati tondu directive yo niyo kecereirwo na njuge thukuru ciothe ciregirwitagwo ni Ministry of Education ya kuya private kana ya kuya public na ndimehoe mahinge thukuru icio kina riria minister agatura tuhingure thukuru na njuge thukuru yothe tegwitikira kuya directive yo ikinyukirio makinya tondu ni tukinya handu tukanegena thirikari ni yaheana directive ni yaheana regulations ni yaheana instructions andu magathie mugaru kwathie urure andu magoka ha kunegena serikali ilikuwa wapi na handu ha gugatacukiria thukuru icio makinya tuonete urure tukuga mbere ya uru kwambe kuhingo thukuru ciothe nigetha tuke status kiria analysis ya thukuru ciothe iria cigwite mai-ini iria barabara nicio ciena mathina na ndihoe governors othe 47 na bururi wa Kenya through governor wa kundu gwitagwo Kiambu maundu mamwe ni ithu turerehera na ni tugutwara kina thirikari nene hathara nene muno tondu wa drainage murona no kurenga mahuti na kuruta giko clog mai macio marega guthie maroka barabara-ini ici cia rami ni uria cigite potholes na cigathuka muno koguo within the next 3 or 4 months riu ningi bara igucokerio bunge barabara itu ti njega barabara itu ni yathukire barabara itu ndiragereka no nyende kwihoya governors othe a Kenya tondu nio mena kigina kia maundu macio marore drainage system na ni tutigae gukoragwo ati hindi ria mbura nigo turanegena mbura ici no ciguthira twihoe minister wa ukui mbura ici ciathira kuria Ken hayagiriirwo gukorwo igithondeka drainages kuria airport twagirirwo guthondeka kuria roof tuthondeke tutige kuga airport ni roura na tutige gwikanagiria blame tugage ati thirikari iyo engi ati atutigire tuhiana handu hana na hana twambe tu suspend blame game twambe tugetha ici tukoretwo twitini makiria ni miaka iri rathi guthira o mundu ahate hake nigetha bururi wothe uthere. Thank you muno Mheshimiwa Bettina ngatho nundu wa kuona haraihu na ukatara thirikari nginya maroka ugoteri horo wa cukuru Huai na turamera ati ni cukuru ciothe citafati ukorwo ikihingurwo kwa ihinda ria kiumia kimwe niguonete Mheshimiwa wakwa Nyuka Ngema etagwo kihungi wa mai na kenego ikitia ritana ria muthemba ucio Murang'a ehutitio atia ni horo wa mbura eno ya Muiyoro muhutitio atia kuria Murang'a na ungenda ministry ya maundu ma thinie mabururi ikiatakana rute mubango uriku kwa bajuge no ministry ino ya interior itongoragio ni CS tuhete gitio muno na ni ararutaniria wira etagwo CS Kithure Kindiki tondu ena system ya kina haria the hamze wa nyumba mzee etagwo nyumba 10 azee acio athuri acio nyumba 10 tumwihoe na gitio
mathie matumapire out all the areas tumenya nä irä kå kwĩna low risk medium risk na high risk. Yes. Area ciothe twĩna high risk turamenya nĩ high risk cikorwo ci mapped out na citangatho. Ta rĩu Ndarasha ĩkũraga andũ rĩa mbere rĩ tũgweterera yũrage andũ rĩa kerĩ nĩkĩ ona okorwo ĩ Machakos niĩ ti nĩ women rep wa Machakos no ndĩrarĩrĩria Mũkenya wothe. No nginya hĩndĩ ya COVID nĩ twaheanire regulations na precautions maundu maria tugwika ona thaa ici ni twagirwo gukorwo tukiheana regulations na precautions angikorwo ti emergency ri na njire mundu wothe urathikiriria angikorwo ti emergency ri murimo uri ungi urakira na mbutiri wakira guthie gwika atia angikorwo ti emergency ri kuo guthiaga ati no nginya ngiahuthira Ndarasha iyo irakuire andu ri wathie gwika atia na tondu rimwe andu ni makoragwo me ignorant no wega thirikari yuke ongoro ni ta Ndarasha icio ci block completely na ciikiro kiria cimapo andu matikambe gucihuthira na to criminalize kuhuthira Ndarasha icio kinambura ici cia mbeca subdue twarega gwika uguo tukulose mioyo mingi twana tunini tutigo tutari na maithe tutigo tutari na manyina na ni undu wa maundu tungihota kugitira koguo no ndihoe Ministry ya Interior ithie round ni maena system icio ciothe na ni moyo ria maundu manjagiriria haria grassroots magathi ma escalated to the highest office map out all the risk areas mature ni kukwina high risk medium risk na low risk nigetha tumenye ni kutuku map out to get this is a no go zone na maundu maya na hatikagiro na ndehoe kina tungatiri tu makihunjia kanitha-ini na mundu wothe kugia opportunity ya kwariria muingi ni twanjiririe kwira andu otoria twataragiria andu hindi ya corona ni tumere kwina mbura na mbura eno nikirire ate maundu maria tungi control twanjiririe kwariria andu itu angikorwo to muhaka ukorwo wi tauni thaa 11 ni urikirie mihango yaku ri inuka tiga gweterera gukorwo ni ukurehe jamu angikorwo to nginya uthie tauni tigana nako no njuge atiri no anjuria kiuria umuthi Murang'a ni twanyitwo ni itweka landslide mwena wa Kiganjo Gitugi so far so good ni mahotete guthikuria andu atatu andu ere na makoro me muoyo andu ana matire marahota guthikurio mundu maria matugimagira muno Murang'a ta constituency ya Mathioya partly Kigumo yari tene mwena wa Kinyona constituency ya Kangima na partly Kiharo ward iria cia Muraradia na Mugwiri ni landslide ni ciukaga igakuwa nyumba na igakuwa andu twanona cikiuraga andu ona he kitwari na Kigumo handu hetagwo Ikumbe no ni tene yathikite kina mundu mukuru cikoragwo of course ni very dangerous tondu one landslide ni cira destroy andu cika destroy property na mugundo cio permanently ndugacokore utari aya nona riu landslide kana matuika magikogwo county ya Murang'a kuria Naikuru mwena wa Naivasha gicagi kigima kire kuhatwo ni mbura iria iraire ikiura na nigoda tunyitanira na mwandiki wa mohoro mwena ya tumenyithia ndeto ci makiria na niwe Anne Ngige Nyamo Anne Ngige Nyamo ngiko ni urajigua twire haria uri na niki kirathi na mbere kana niki urona kirehetwo ni mwaraho wa mbura nene iria raurire muthenya wa ira thengio muno Kamau wa Kang'ethe o toguo wakira mwiroreri wa Inooro TV ni ati uranyamukira imwe kwa imwe kuma itura ria Mai Mahiu na haha ni Mai Mahiu tauni uria gukirokire kugia na mbuka na mutino munene uria wikikire na ni mutino wa mai na jamba gucokia mwiroreri wa Inooro TV kinya rimwe thutha ni ati muthenya wa Juma ni twerire kana ni twekire rugano rwa kuria aikari aria maikaraga maguru-ini ma irima cia Kijabi makorwo magithenga ni tondu icera ritu mwena ucio ria tuonirie kwina mai mareyunga kana kwina mai marecokaniriria na mai ma demu yo ni gwatuikaga mangiuna no makorwo mari ugwati munene kuri muikari wa Mai Mahiu na muno andu aria maikaraga maguru-ini ma irima ici cia Kijabi na muthenya wa muthi kuri thaa 9 cia utuku kana gugiuka gukia mai maya ni makirikirie kuna na makiharuka na thibidi nene muno na maikuruka na gukora aikari guku tauni ya Mai Mahiu kuma mai maya maumite itura ritagwo Old Kijabe na hihi o ndagika nini tu Kamau wa Kang'ethe ungijitikiria no twaranirie na aikari eri magitwira hihi niki guthire na mbere na tugicoke twarie na muikari ungi agitwire mihango ya honokania ni hindi irathii na mbere ni tondu
kuma twarĩkia gũkinya gĩcigo gĩkĩ nĩ tuonete andũ aingĩ nĩ marutĩtwo matete mĩoyo yao na magĩthikĩtwo ndoro-inĩ ĩrĩa ĩrakĩharũrũkire na maĩ macio. Kwa njĩra nguhĩ twambĩrĩrie na marĩtwa maku no twĩre nĩkĩ gĩthire na mbere. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Mwaniki na itũra harĩa tũrĩ nĩ harĩa maĩ marĩkĩrĩirie kũruta wĩra ũcio wa gũkia mĩtũrĩre na cikaro cia andũ. Weha mũthuri mũrata witũ mũhũri biacara itũra rĩa maĩ mahiũ wĩtagwo Jimmy kana Kijabi Studio. Na twĩ gĩikaro-inĩ gĩake rũthingo rwake nĩ rũmomorirwo na maĩ na ngari ĩmwe yake nĩ ĩkuĩtwo na twĩ harĩa ngari yake ĩrĩ. Na hau tũrĩ no haronekana no hakorwo hena mĩĩrĩ ĩthikĩkĩte. Nĩho tũrageria gũthikũria nĩgetha tũroreka nĩ tũkuona andũ mangĩkorwo mathikanĩtio bau ndoro-inĩ. O ũndũ ũmwe tũkiugaga atĩ nĩ andũ aingĩ marĩkĩtie gũkuo nĩ itũra ritũ rĩa maĩ mahiũ na nĩ ũndũ ũtarĩ wonekana kwa ihinda rĩngĩ. Hihi mũrenda aikari a gũkũ maĩ mahiũ rĩ, kũrĩ na andũ hihi mũrenda mũkaga na ti gatagatĩ ka arĩa marĩkĩtie kũhonokio? Kwĩna andũ tũretha tũkaga, hena mũthuri ũmwe mũrata witũ kuma gĩikaro-inĩ gĩake na tũrageria kũcaria mwana wake ũmwe ndaronekana na indo ciake imwe nĩ ikuĩtwo na nyũmba nĩ tharie nyingĩ, ũguo kwĩna andũ tũtarahota kũmona na itũra ritũ. Thengiũ mũno. Kamau ga Kang'ethe ũcio no mũikari ũmwe hihi na nĩ akĩrũgamĩrĩra aikari acio angĩ, na kwa ihinda rĩrĩ nyambe menyithie mwĩroreri wa Inooro TV nĩ atĩ mĩhang'o ya ũhonokania nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere, na hihi twaikia maitho kabere nĩ tũrona mbica ya kĩeha mũno nĩ tondũ nĩ tũrona kũrĩ na mĩĩrĩ ĩthikĩtwo gũkũ, tondũ kũrĩ kũndũ tũraciona mĩĩrĩ rĩngĩ ũkona kũgũrũ nĩkuo kũroneka, rĩngĩ guoko nĩkuo kũroneka, kana kĩĩga mwena ũmwe nĩkĩo kĩroneka. Na hihi no tũnyitanĩre na mũikari ũmwe wa gũkũ ũrĩa ũteithanagia na rũhonge rwa mũtharaba mũtune na agĩtwĩra mĩhang'o ya matigari ma andũ acio ĩkinyĩte ha. Twambĩrĩrie na marĩtwa maku. Hamarĩtwa njĩtagwo Joseph Waigo, ndĩ mũikari wa maĩ mahiũ, na kũrĩ na mũtino mũnene mũno itũra ritũ kũrĩa so far so good, mĩciĩ makĩria tuge ta kĩndũ 1,000 nĩ copetwo nĩ maĩ, kũrĩa tũtoĩ arĩa mauma kuo thimũ itiraingĩra tũtiũĩ kinya kũrĩa marĩ. So far so good tũna thirikari yothe ya county, thirikari yothe ya national government ĩ gũkũ, maybe mathaa mangĩ magũkorwo magĩkinya tũkorwo tũkĩmenya nĩ andũ ta aigana makuĩte. Hihi no ũhote gũtwĩra, tondũ we nĩ wagĩkorwo ũkĩnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya ũhonokania rĩ, hihi mũrutĩte ta andũ aigana na nĩ ta igana mũtwarĩte thibitarĩ na situation kana condition yao rĩ mahana atĩa? Kuma kĩndũ thaa kenda nĩtũhonokirie mũtumia kĩndũ mĩaka 50 kana 60s. Mũtumia ũcio atwĩrire akũrutĩtwo area yake ya Kamũcira na mwana ciana igĩrĩ cia tũirĩtu. Kairĩtu nĩtũhotire gũkahonokia, kamwe gakorwo gapacĩte, na thaiti nĩtũkorwo twoete kĩndũ mĩĩrĩ ĩrĩ ya twana na mĩĩrĩ ĩrĩ ya atumia na mwĩrĩ ũmwe wa mũndũrũme. Hihi mũrona ta kwĩna matigari mangĩ matigarĩrĩire mũtondo-inĩ ũyũ? Thaicona hĩndĩ thirikari yakinya nĩtwona matinga magĩũka, tondũ nĩwona nĩ kwĩna tĩĩri mũingĩ mũno ũrakururio. Tũrahopi kwĩna andũ magĩkorwo mahatĩte gũkũ njũĩ-inĩ ici. Ririkana wĩra nĩ rĩthiĩte kũndũ kũraihu mũno, tũreciria gũkuĩte andũ aingĩ mũno. Gatũ mathaa mangĩ makinya tũmenye nĩ andũ ta igana. Thengiũ mũno. Mau ga Kang'ethe, ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa twacorerwo nĩ mũikari wa gũkũ gĩcagi na arĩa marakĩrĩkia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũhonokania. Na kwa ihinda rĩrĩ Kamau wa Kang'ethe, no ũkorirwo na kĩũria, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nyambe ngũcokerie mwaro nĩguo tũthiĩ na mbere kũmathĩra mwĩroreri wa Inooro TV mohoro makĩria. Ani ngige nyamu na niĩ ngũkũreka wambe ũthiĩ na mbere na kũmatha mohoro na Ngai agũtongorie na akũgitĩre kũrĩa guothe ũkorwo ũgĩthiĩ gũtwethera mohoro ma mbura ĩno ya mũiyũro nĩgetha ũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri witũ. Ũcio nĩ Ani ngige nyamu, nĩ mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Naikuru. Mheshimiwa Betty Maina, tũrona we gũkũ studio. Nĩ wona ũrĩa mbura ĩkĩte kũndũ kũu? Nĩ ndona ũrĩa mbura ĩkĩte kũndũ kũu na ndaigua ruo mũno, ndaigua andũ amwe maronekana icunjĩ atĩ gũkũ nĩkuo kũronekana, ona mbica imwe andũ megũkorwo makĩona ti mbica njega. Ngwĩciria ona beyond gũteithia ku-evacuate andũ acio kũmaruta kũu na kũmacarĩria shelter kũrĩa megũkorwo me accommodated, no ngwĩhoya andũ acio meko counseling, tondũ mũndũ mũraikaranagia nake kana ũronaga ũroyetagwo Kamau kana Njeri, ũcio muonete atĩ akĩruto handũ atarĩ na mũko, andũ acio nĩ psychologically disoriented na disturbed nĩ ũndũ wa maũndũ macio mona, koguo na makĩevacuatagwo na magĩcaragĩrio ũteithio, no tũmehoe ona meko counseling, na twĩhoe Kamau nĩ tũtige gũtinda tũkĩnegotiate na maũndũ maingĩ.
na kwendaga kugano muno tukiruta wira na kwendaga ngumo. The former regime nĩ tuonete mena deliberate intention cia kumomora nyũmba iria ciakĩtwo road reserve-inĩ kana iria ciakĩtwo riparian land harĩa mũgũnda na watho ũkoragwo very clear nĩ mita ciganona citakuhĩrĩria away from the river utagĩrĩrwo gũkorwo ũgĩaka. Na reke ngwĩre nature is very unforgiving. Ona twageria gwaka nyũmba hakuhĩ na njũĩ muthenya ũmwe njũĩ no cigoka ku reclaim their space. Rũĩ nĩ njĩra yayo. Tuorona mũndũ akĩte ngoroba ĩkarĩtwo nĩ andũ makĩria ma 200 na rũĩ rũrĩ o hau. Ona drainage system itũ ukona kina andũ magĩaka maraka matarĩ na ũmũndũ maraka na nĩkĩonaga mbeca cia andũ cirega kũmaguna maka direct drainage ya building iyo ikorwo irorete mĩciĩ ya andũ kana rũĩ-inĩ atĩ gĩko kĩrĩa gĩothe gĩatinda gĩkĩũrũra mĩciĩ iyo ta 200 kĩra direct rũĩ-inĩ. Na nĩkĩo rĩmwe tũrona nature is very unforgiving. Rĩmwe nĩ tũtindaga tũkĩra andũ handai mĩtĩ gakoragwo geka rwĩmbo ũrĩa andũ mũhandĩte igana ona no ngũchallenge rwĩmbo rwa kũhanda mĩtĩ rũtũragwo rwĩna ũhandaga igana. Nĩ tuonaga kwĩna deliberate effort cia kũhanda mĩtĩ kana tuga tũhande mĩtĩ andũ angĩ monaga opportunity ũrĩa megũkorwo magĩthondeka mbeca kwa ihinda rĩu tũrauga kũhanda mĩtĩ. Na ndiyo ũngiuga atĩa tondũ kũrĩ mũingĩ ndionire andũ magĩkanio gũthaka na maĩ no ũkona mũndũ ũcio no arathi na mbere na gũthaka namo andũ a nduthi mũndũ wĩna ngari ũkona mũndũ eiyũria yakwa nĩ kũhĩtũka niĩ nĩ ngũhĩtũka. Rĩu Makamau-rĩ waigua ndauga ministry no nginya ĩrore na ĩtwĩre high risk na thirikari ĩtũteithie kũ effect orders ici-rĩ. Hĩndĩ ya corona no wonaga andũ makĩrwo mekĩre mask na makarega gwĩkĩra ona gwakoragwo kwĩ mũtitimũrano andũ makĩrwo mainĩke hwaĩ-inĩ kũringana na directive cia thirikari. Andũ aingĩ marakua nĩ ũndũ wa mũiyũro ũyũ-rĩ tũrona maũndũ maya mothe nĩ filmed. Rori ĩrĩa ĩragũire ũkora andũ nĩmaingĩra rũĩ mathiĩ-rĩ ũrona nĩ haroyoga video wega na ĩgathiĩ na andũ makĩrwo meyongongere nĩgetha ĩritũhe. Andũ nĩ mende mĩoyo yao na mũndũ wende mũndũ nĩ ende ciana ciake ende kũmenya mwana wake hana ũrĩa areka. Anake itũ na nduthi nĩ matige kwĩjijaza anga nduthi yakwa nĩ nditũ anga ti nditũ. He mũndũ ũmwe ũrauga nduthi yakwa nĩ nditũ arakuo na nduthi yake kũringa niĩ Kamau ndigũkwĩra niĩ ona gũtarĩ na brace niĩ ũnjĩre nyingĩre agakatarwo gatũringe na komona ũrĩa ũngĩ niĩ ndingĩhota niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte maĩ ona ũngĩndehera ithako maĩ-inĩ tũkũmenana nawe mũno. Andũ nĩ mamenye maiti na mũtino ndũrĩ njamba. Andũ nĩ matige ahunjia makĩarĩria andũ macibu everybody onenyo Kamau mwage opportunity ya kwarĩria andũ nĩtwĩre andũ mehũge na tũtige na ithako rĩrĩ na tũkamekĩrĩra video icio harĩa makona nĩgetha makagũra guoya tondũ marega gwĩka ũguo-rĩ andũ no gũthiĩ marathi na mbere na gũthaka na maĩ. Matareka tũmekĩrĩre video toguo waiga kuma kũrĩa kwanyu Kĩganjo village Gĩtuge ward Mathioya constituency kũrĩa kwĩrwo andũ maiganona maya gũkorwo makuĩte kumana na ituĩka rĩrĩa kĩkire hwaĩ nĩ ũndũ wa mbura nene na mĩciganona ĩkahatwo nĩ maĩ maya. Andũ erĩ ndĩrerwo nĩ matharĩtwo na magatwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩrĩainĩ na tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kĩnuthia nĩgetha atwĩre harĩa arĩ na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Kĩnuthia nĩ ũranjigua rũcinĩ? Thengio mũno Kamau wa Kang'ethe nĩ ndĩrakũigua wega mũno na ũngeithĩrie mũmbunge witũ Betty ndaigua nĩ arokire tene mũno. Otoguo uga nĩ atĩ rĩu twĩ barabara-inĩ nene ya kwerekera kũrĩa mwena wa Mathioya na otoguo uga nĩ atĩ kũu nĩ itũra rĩa Kĩganjo kũrĩa mwena wa Ngũtũ wadi-inĩ ya Gĩtuge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kũrĩa kũrokire kĩeha na kũrerĩkana atĩ ituĩka rĩrĩ rĩtuĩkire mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ. Thaa 7 cia ũtukũ nĩguo kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ituĩka rĩrĩ rĩtuĩkire na rĩarĩkia gũthika mĩciĩ 3 kũringana na maabitha wathani wa matũra arĩa tũrathiĩ na mbere kwaranĩria nao matwĩrĩte nĩ mĩciĩ 3 ĩrĩkĩtie gũthikwo na nginyagia rĩu kuma thaa icio thaa 7 nginyagia rĩu nĩ mahotete kũhonokia andũ erĩ me muoyo arĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Na ndagĩka ĩno maabitha wathani wa matũra hamwe na mũingĩ na maabitha kũhũrana na mĩtino gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria kũhonokia andũ angĩ 4 marekũĩrwo
matuĩka-inĩ kũrĩa marĩ koguo marekũĩrwo mathikĩtwo matuĩka-inĩ maya kuona nyũmba ithikĩtwo hamwe na mahiũ. Ũhoro ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ gatagatĩ ka andũ aya ana ciana nĩcio 3 na mũndũ ũmwe mũgima, koguo nĩ ũhoro tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra naguo. Wona twakinya kũu nĩ tũkũmwĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere Kamau. Mbura ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kana rĩrĩ ti ituĩka rĩa mbere kũhanĩka gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a mĩaka igana ũna mĩthiru. O gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kwĩna andũ angĩ makorirwo magĩthamio nĩ matuĩka na matũraga maikaraga thukuru-inĩ wa kothi kana polytechnic-inĩ ya Mũtitũ. Na o gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a mĩaka igana ũna mĩthiru kũndũ gwĩtagwo Mũrarandia wadi ya Mũrarandia kũu nĩ Kĩharũ, bamĩrĩ ĩngĩ nayo ĩgĩthikwo nĩ ituĩka andũ mũciĩ mũgima magĩthira. Koguo ũyũ ti mũtino wa mbere, no ta ũrĩa maabitha a ũrathi wa rĩera marathiĩ na mbere kũria mũingĩ gwĩtĩkĩra gũthama arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka kana mũiyũro wa maĩ, noguo na tũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ wĩmenyerere. Koguo wona twakinya nĩ tũkũmũmenyithia nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmũrehera marĩa megũkorwo makĩthiĩ na mbere itũra-inĩ rĩu rĩa Kĩganjo. Kamau. Thengiũ mũno Victor Kĩnuthia, Ngai agũtongorie mwe mĩhang'o-inĩ ĩyo na wĩra-inĩ ũcio wa bata mũraruta wa gũtũmathĩra mohoro nĩgetha tũikare tũkĩmenyithagia andũ aitũ bũrũri ũikaire atĩa. Mheshimiwa, rĩrĩ ti rĩo rĩa mbere kũringana na ũrĩa Kĩnuthia twĩra matuĩka kuoneka kwanyu Murang'a, koguo nĩ ũndũ wanekĩka gũtirĩ mĩkana tũngĩhe andũ tondũ maya nĩ topography ya mĩgũnda yao nĩguo thĩ yombirwo nĩguo mũgũnda wao waikarĩte. No njĩre andũ wona gwaku kwĩna mwatũka mũgũnda-inĩ ũkamenya ĩyo nĩ indicator no gũkorwo kwĩna gĩtuĩka ũgeka wega ũgathama. Na njĩre andũ acio pole nĩguo make sure nĩ ndacerera mĩciĩ ndĩmahe support yakwa na nĩngwaria na governor na njarĩria arata akwa arĩa othe ingĩhota, na nĩngwenda kũhoya minister na nĩngũmwĩra minister ũgwĩtwo Aden Duale, minister wa defense. Jeshi rĩrĩa agĩrĩirwo kũhĩtũkio nĩ mbunge nĩ rĩrĩa ĩrathiĩ mbara nanja kana rĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrũanĩra, no thaa ici no marekererio nĩ ũhoro wa safety ta jeshi ya 12 engineers kũrĩa mwena wa Thika. Aya othe tũĩ jeshi a maĩ-inĩ no mateithĩrĩrie kũevacuate andũ arĩa marakua ikuũ cia maĩ na andũ aya angĩ na NYS. Tarĩu ũngĩrora maũndũ marĩa madirĩraga kũevacuate andũ ta aya ahumbĩre nĩ gĩtuĩka rĩ, andũ aya marathiĩ kũevacuate andũ aya rĩ, they are not trained to do that. Koguo no manjĩrĩrie from noho ya my end ona mamũkore nĩ maramũtema, no jeshi nĩ trained ũrĩa megwĩka na nĩ mekũhota gwĩka analysis makora nyũmba ĩno angĩkorwo ĩgũire haha yaikũrũka harĩa rĩ, chances mũndũ ũyũ nonga handũ hana na rĩmwe mũndũ no akorwo nĩ mekũigwĩte kwa inaina makageria gwĩthara. Koguo nĩ mekũhota gũteithia evacuation ici na njuge poleni sana kũrĩ andũ acio Murang'a manyitirwo nĩ mũtino ũcio. Na nĩ gũthiĩ kwa ũmũthĩ na nĩ ũndũ wĩna ruo mũno tondũ andũ acio mangĩrega gũthiĩ kũrio itũra rĩtingĩikarĩka. Ndanona kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo mũtumia mũkũrũ harĩ ikũmbĩ gakĩra akuĩtwo nĩ gĩtuĩka na itũra rĩtĩikarĩkire kina mũndũ ũcio oneke tondũ muoyo wa mũndũ kana mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa Ngai atũmbire tuiganagĩra twamenya twamenya nĩ tuona mwĩrĩ na nĩ twaũthika kana nĩ twanyita mũndũ ũcio muoyo. No andũ makĩmenyaga atĩ itũra he mũndũ ũtarĩ ũronekana na mara suspect ehana ona onaga nĩ kwagĩa guoya itũra-inĩ. Mheshimiwa Betimena, nguonaga wa Murang'a ũgĩtwarĩra andũ mĩrĩngĩti nginya ngaĩũria Beti araruta tũbeca tũtũkũ rĩu aya ũkũmatwarĩra kĩ? Aya mĩrĩngĩti ti solution enough. Ũmenya andũ ya kwanza nĩ matuĩka disoriented kũrĩa marathiĩ gũikara no maranindi gũkorwo makĩria na no maranindi gũgaka nyũmba ciao. Koguo mangĩkorwo mena option ya handũ mangĩona ha gwaka mĩgũnda yao no tũhote kũmekĩrĩria kina mbeca cia gwaka. Andũ acio ndingĩhota kũmateithia ndĩnyika nĩ ngwaria na governor na njaria na arata akwa nĩgetha tuone ũrĩa tũkũhota kũmateithia na ũrĩa tũkũhota gũthondeka maũndũ mao na ũrĩa tũkũhota gũtũma mũtũrĩre wao ũcoke ũrĩa kũrarĩ. Tarĩu no ngũhe example Kamau, mĩrĩngĩti ĩyo ndĩraheaga akũrũ na nĩ ndũgamĩtie program ĩyo ndĩna mĩrĩngĩti makĩria ma 10,000 gwakwa ofici ndũgamĩtie program ĩyo tondũ ndigũkĩenda gwĩta atumia o rĩrĩa ndameta tũkĩaria igongona rĩtharario nĩ mbura na atumia aya no akũrũ ndũkwenda atĩ mũtumia mũkũrũ aumire mũrĩmo ũyũ
guka muri muri ungi na mbura ici na unju ici hurite guka kugera murigiti no Kamau ona tukiaragia horo wa mbura he maundu mere gwenda kuga na ni njui andu a Murang'a ni marathikiriria gweta ni getha tuthie break reke tucoke ngimagwete thutha wa break tondu maundu macio ni very sentimental to me. Okay, sasa tuoke aba tuikirie ona twacokereria Beti ni agutira maundu macio meri enamo na ngwihoka rene hinda ria atongoria riu kunyitanira nigetha magikorwo magiteithia muingi kuringana na mathina maria mekuo riri ti hinda ria blame game riri ti hinda ria bara riri ni hinda ria kuona kuma MCA ginya president wa bururi manyitanire mekindu kimwe nigetha tuteithiririe andu itu aria maranyarirwo ni maundu maya mariera tondu ri ni riera ria Ngai mbura ino ya Muiyuro mwiroreri ndugathie haraihu ni turacokereria. Good, netwacoka rĩera-inĩ mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ na thĩinĩ wa studio twĩna mheshimiwa Beti Maina mũmbunge wa gũthurwo kuma kũrĩa Murang'a na nĩtwarie mũno ũhoro wa mbura ĩno ya Muiyuro amu nĩtwathi na mbere na kwamũkĩra riboti nyingĩ mũno cirauma kũrĩa Mathioya kũrĩa Victor Kĩnuthia arĩ na ningĩ kũrĩa Maĩ Mahiũ Naivasha kũrĩa Aningige Nyamu arĩ na ngũririkania atĩ cukuru nĩ iteretio kũhingũrwo kiumia gĩkĩ nginya kiumia kĩrĩa kĩngĩ maundu merĩ Beti Woiga ti matatu Woiga merĩ maku nĩ merĩ itanoga makwa nyambe njuge atiriri ndakena muno rira ndaheanaga matangi in public institution endo manjuragia atiriri karia matangi uraheana riu ne marona bata wa matangi macio tondu mbura ici na tariu ingikuria messages cia rimu maranjira Ngai ciana ciakwa cigacoka thukuru cikore gutire maĩ na niguo kuraura mheshimiwa ndehera itangi kugo no nyende kwira Ngai ni thengiũ ni undu wa riciria ya program ya matangi rĩa ndaheanaga mirigiti ya corona ni ndirathi na mbere na kumeheana ri ndaiguire andu ingi makinyururio na amwe maragia ateti manjirage andu aya morahe mirigiti ri na ni akururi ona ndiyo kana githurano kiu kingi magakorwo meho ri caria program iki kimera ni ndika program ni undu wa kuona kura na ni Kamau na ndigika maundu ni undu wa kuona kura na ni ndaragire kanitha-ini ni njike maundu one ni undu wa Ngai wa kere ni tondu ni ndahiro kura maya mangi ma future macio mothe makoragwo moko-ini ma Ngai na ni njuire njugaga na ni kaundu njugite miaka mingi muno God commands our destiny haha nginyite it is only God who can command me to be here na haria ndorete ndirio moko-ini ma Ngai kugo njuge icio ni program igire ciragenia ndiraheanite miti ya mikrofia taringi turari kurishaga kiward ndiraheanite miti mingi ya avocado riu ni ndirakena andu makinyandikira message makanjira miti ya avocado ithiite wega muno tondu na kama maita maingi ndanaikarira haha ndanaria uhoro wa miti ya avocado na taru ndirari kwa Maĩ Mathainlu kuria Mathira over the weekend Friday ndakora mami na tumite ta 25 tucuhiriire ona ndetaga ndaugaga njaririo andu akugura ndirio kuo agicaririo andu ndirio kuo nigetha nyone kama mami gukinjikia kanyamu na ni maragura umuthi no ngoro ni arathikiriria mami wetie makrofia marandorete kamera ngoro ni arathikiriria mami wetie makrofia unjikirie kanyamu thimu-ini yakwa kona kamugunda kanini ka mami haria handite makrofia na magekirwo icoro kia ng'ombe ate mapikite wega riu kona hau ni gukorwa ki benefit kama ugukwirite ni kuga maundu mere mafata muno hari dina statistics cia bururi cia uhoro wa sexual and gender based violence kuria tutongoretie muno Murang'a twina baigire thini wa bururi wa Kenya Murang'a county tugashida cities ta Nairobi Mombasa Kisumu Naikuru cities tugashida kina kundu kuria tugaga information dikinyite na githomo gitikinyite Tana River Marsabit Garissa tugakorwo turashida kina county icio mani ndirenda kwira na rucio ndina mucemanio na munene wa borithi na county commissioner a Murang'a no nginya tumenye uria tukunina mawaganu maya ati mutumia kuria tumia marahuhumukia hinya ni Murang'a na wanona news-ini ukona mutumia mukuru itha ni aranyitirwo kia hinya na aragerwo arorago kana tuiritu tunini ndanathiki na maandamano ndikairitu kanini itare muthure itura ricici kairitu kanini kanyititwo ni kimwana kinini githie maandamano ni njui andu makihekura matiaririkanaga nini tigenda maririkana nini ni uria muthenya ucio ndarakarite kairitu kanini karanyitwo kia hinya ukaigo tuiritu tu ranyitwo kia hinya na tukagerwo iria randura muno kama uthaici tukiaria ndira muiritu munini uretwo Beth
kana wetagwo Beth thibitari Santa Mora ndari kumwona last week na nĩ kuga ongoro he gwatanĩro ingĩenda ya atumia tuonanie ũtongoria atumia Murang'a tondu turengia thure na aria nominated na aria mahetwo wira ni thirikari ni kurwana na mawaganu macio muritu ucio munini na ni ndirerire borithi ni ndirani actual ona ira ni ndirahurire county commissioner rucine na turana ona akiru ucio tugacamania hau I need to know the actual information of what happened muritu ucio ni akururitu agerongero ni akururitio ni faraini ya rami muno akauma gutu akauma nyondo imwe kama mahindi magakonokana mahindi mbere yothe akauma thibitari ona ni uraigwo mwana ucio na githondeko ni aranungo na njokerie ngatho tondu ni ndari kuo gutwara contribution yakwa ndaumite mathiko kundu gwitagwo Kahubu mutumia witagwo Lucy wa Ngunjiri akija mathiko-ini ndamwona ndamunyitire ngimra we mutumia wa Murang'a mathiko ma twathira twarikia turathi nawe thibitari twarikia mathiko ari na mamu ona ni ndaga gutwara mamu wa gicagi ngimra ndereba waku ni atware mamu wanyu ngira ngari-ini tuthi Kero twathi kwaria na kuhoya ona ni aririre muno na tukimwikira akihuthira social media platform yake kumobilize besha muritu ucio riri tumwikiririe makiria ma 800 ni tondu ni arabatara besha cia medication na guthinjo athiete surgery ithatu na ni aranindi guthii ngina no age reconstructive surgery na no eguko etago grafting nyama kurutuhana na hana igekiro haha hagiria marima kama guko na mahindi live njuge maundu macio ni maratuma ngoro yakwa njigwe ruo rwingi muno ciana ici ni ciana citu ciiritu ni mami witu ni susu witu ni twana tunini ni rucio rwitu na ni kena muno ngirugamia ngari jeshi anduthie guka ikanjariria haria keno saba jeshi nyingi anduthie ni ukaga ikanjariria nayo pakaga ngari mwona ngamera ndenda kumwihoya murangire andu itu murangire atumia na murangire micii itu na murangire mihiu itu na no nginya tuonie mwanake kana mwana wa kahii wendo siasa mwanake athi siasa etago gun handu wetu muteti taru ngima haha thi mucemanio nyigire na anake atano supporter atumia metagwo atumia airitu magetuma fans no athi na anake atano megwitwo gun nituramenereria mwana wa kahii muno kinake iguaga reject ya society na nikio mo matukaga bita mageka maundu ta mayai niwe ona he marito mangi mathiaga magitondi gutinda gitariria marito macio iguaga nake ningi ni metiro kina go profileaga na kitu no nginya tumunie wendo nigetha ma take their rightful position in the society makamenyaga wira wao ni kurangagira atumia na kurangagira mahiu maitu na metagwo njamba ni ndu hoti na ni ndemendete muno na Ngai athina mbere na kumahihinya njiri atumia some of the reported kuna cases nyingi cia development na no one reported na njuge kama uate statistics ici cia thina mbere ri Murang'a ri out of an average of 34% nationally Murang'a tu na 54% prevalence rate at twagirirwo gukorwo tumitigitite by 13% nationally Murang'a tu 24% uria turageria kugiririria kama uwa statistics icio andu aria the perpetrators of this act number 1 ni family number 2 ni partners number 3 ni strangers na unreported cases ni do stigma kana unreported case ni kuga tuhubirire baba kana tuhubirire mama kana tuhubirire gukanisho nyingi madeho wena ni gwenda ndirathi kwaria na county commissioner rucio tuna mucemanio nake na niyo ngoretwo ngimutindikiriria uhoro ucio mawaganu macio mothe no nginya tukorwo tukimanina na ndeho yari muitu na ndimendete muno na ni ari mwega magegania na ni matufundithite na ni ndi mwana wa mwarimu no kwina nini oru otoria otetini ni kuria tetia nini oru otoria every professional gutiagaga nini oru kwina nini tore tuga kina borithi-ini kwina borithi ya mojuru kana ona kuria na andu administration ni oru magakorwo they are part of the perpetrators handu hakugitira ciana ici they are part of the perpetrators magakorwo twana tunini turia turathie thukuru no turagero ngero ici na rekende maririkania atiriri gutire baba gutire guka gutire brother gutire mama gutire mundu rume wa itura as long as mwana ni wewe kwatia wagirwo gitio giake na mutumia wagirwo gitio gutire gia kuhithirira ati anga ni baba orekire anga ni mama orekire uguo hapana agikone uhoro wigi kunyitana kia hinya gutaruranga ndugu maramataruranga watho urute wira waguo na to kunyita atumia kia hinya
gender based violence ne gukorona ni turahura atumia itui tugipunguze mabeef tuonia atumia itu wega bara icio ni cingehera bara icio ci tigatige kugeraga atumia ngero bara icio ci ndege ne ndona ruo ruria waria na ruo undu ucio Betty ona mwiroreri-ini ona uguo mauma maundu mere kau niko gwenda kau niko kahete ruo muno gakuhutitie kau niko kahutitie muno ni wagweta horo ati wathi handu na anake maga profile not me basically tini basically anake ni ma profile go muno i no he hindi maetago ritwa riu ndienda gutinda kiuga no he karibo kaina gwatiriri tamwarega guikarania na itungati naitire meigwa ta njege kaina go kaini to ne kamarui anake no nginya tumenye uria tuguikarania nao no uria tukumuonia wendo no uria tukumaiga hakuhi tuma connect na opportunities to mateithie ku reclaim their status in the society negetha mahote ukorwo they are the protectors of the women na maundu matumia kiuria kiugioka ni tondu arire ni wacoka waiga atire Mheshimiwa Betty Muranga muri atumia ingi mathuritwo na ona mari mawira-ini manene thirikari-ini no ni njiriga kuona video imwe na ngeigua ngoro ya inama na mire muno ngwire pole na ngiuga uguo ni mubatie muherere tondu ni ndeiguire ngoro ya inama muno ni kuona iundu itari ndona Muranga uri undu ngiuga tukirikia wigie maundu macio tuonire kuria Kigumo nguga atiriri ni kuri mutumia witagwo CS Alice Wahome na ni minister wa migunda na Ngai akamuhe githomo ne wakiri experience iri nayo ri no tondu oke anyitirire andu a Muranga ni undu kina wa land issues uhoro wa inheritance uhoro uria atumia maratunyo migunda ati kina makwirwo matunyagwo migunda ni njui tene ni ari kina gwa fida no nyende experience na expertise iri nayo oke anyitanire na andu a Muranga kuheana solution icio uhoro ucio wathire na mbere constituency itago Kigumo ni ndi muthure Kigumo andu ingi ungi marora hau ti athure Kigumo kana hatiri mundu ungi muthure Kigumo mucemanio uyu othe ndwathirwo ni arume othe a Muranga he gitumi arume othe mogire matiguthi mucemanio ucio mucemanio ucio ndari mwite no ngo ni invitation card na mujiti Senator Veronica ahurire thimu nyingi muno akithingiriria thi mucemanio ucio na agithingiriria muthuri wakwa thi mucemanio ucio na no njire muthuri wakwa Muranga ti muthoni ni muthoni kwa aciari akwa na angikorwo wenda gitari ndingikwira ndugathondeke andu a Muranga koguo we ni mutongoria na ndingimwira ndakana tugati andu a Muranga hari kuna opportunity no njuge atiriri kama andu anini ni mahuthagio na ni manyararago no kahinda gaitu ga kuhuthio na kunyarara no karithi no karithira ona riria kiria Daudi ri gatigito ruru-ini tondu koneto gekahi gatirabatarikana na gakonoke anda qualified na nikio Jesse oririo kana he mundu wa nyumba yake atigite andu anini ni mahuthagio ni manyararago ona he mutongoria umwe tangiuga ritwa riake haha etago Kihi na ni muruti wira ni kada njega yendete andu na very development oriented ungicera nake muno uragio mureka ate na Kihi kiu a young guy one of the most hardworking MPs in this country na ndore makoragwo manyitirire thirikari na njira nene no tondu ni munini ri kugeria kumota down kana kumunyarara ni undu wa miaka yake ni gwetagwo njuge atiriri bureno ne guthira na itweka ne ciguthira na France ne ciguthira kahinda ka andu anini ni kunyarara ni karithira na gitweka kiria kingi tugakorwo nakio bururi-ini uyu he hindi ciana cia thini ciiguire ni cinyararitwo muno na cigika campaign nene muno against the dynasties na ni uguo ati andu maiguaga mbare ya Kenyatta kana mbare ya Raila no itongoria ringi kana ya Moi makuga aca enough is enough na no gukinya andu makinya handu makagwa me pushed githurano kiki giguka no njuge we will support 100% His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto ona githurano kiu kingi no tukamanyitirira no he hindi
igoka de muoyo kana itari muoyo the young generation of this country nikuga enough is enough ni kuhuthagio enough is enough ni kunyururagio ate mundu munini agithurwa athie bunge turuye ndi mwiritu munini ndoane na bara ya jeda ni gukorwo ndi mutumia ni women work 2 times harder ngirugama ndiari na besha ndoane na bara ya unini wakwa na no ndirarwana na ya gender na ngakorwo ndiumite muci munene kugo no ndiragire gutukurana na bara yo na wakinya ni urenda kuhuthio ni urenda kuheo manyo ni urenda kurwo ndigakuonio gicera na MCA fulani mundu ahitania na MCA ni arenda inherit ithu ciake mundu enda ku make press conference ni arenda tuike part of the press conference wale gokero ni uragira andu gitio reke njuge atiriri ni giti giakwa it is not anchored at any MP seat senator or governor giti giakwa ni autonomous ni kia women rep na demo bunge wa Murang'a thiaga county reke ndike Kamau okay njuge thaici and moving forward ni no gatunyitanire na atongoria gutwarithia maundu na mbere uria kwagiriire no ndingiruta wira na manual kana na prescription ya mundu na mundu akararia hau niho amenago kana kanyararo mwaheo agenda tuguthie kuga kaka ni kahinda ga utongoria wa atumia na ite ciothe cihio atumia na niwe ni gavana marenda kuhura warega gwitikira ukamenera hau njuge atiriri ni gugakorwo na gitweka na gigeto generational change ndiko kana itari kuo itweka ndego gakona nario ritagwo generation change na hau niho andu anini makauga enough is enough nituhuthitio tuna the skills we are competent we are capable and we are equally educated na ona inyo mukiha kuru gitio amukahigaga kuru ugatiagararagwo ni mai nima na reke nguri atiriri he senya githungu yugaga atiriri never overrate the intelligence of an old person. Even fools grow old. Okay, rugwanda ugio horobeti. Hey, na wadeka to 0 to ige, okay explain yodo yo page ngima to 0 ginya dali go thikiriria ona ni haria tutuma na matha na ndeto icio tutigaciaria ringi undu ungigoka uthirirekere ri tutiagirirwo kuongerera riu ri the way forward na ndirenda wauma guku ri ugerie muno thie kinya ku mathioya ungetie andu acio aitu agathina kaumena kuri gwenda ugio horo mwashimiwa akoe no nditana kuri ungenda gutiga watwira no utwire na nie ndi mundu wa kuhunjia thayo ndi mundu wa thayo no nyitaniri kuri atongoria othe tone twa muthurira murenyu othe kuma MCA nginya president nenyu atongoria itu na niguo ni twa encourage muno ngindura thiaga kundu guothe na MP senator na governor na ndimahete gitio muno na ngahe maguta mao gitio njuge ndina ikundi makiria ma ite4 cia Murang'a ndina ceki cia already office no njeterire mbura cigithirathire tondu ndikunda tugeka maguko na magatharara no tuguthie na mbere na programs iria turaruta cia kuheana miato ya njuki cia kuheana mirigiti cia kuheana mite avocado na mamenyage kigina kia women rep gikoragwo kiri kinini muno njokerie andu othe a Murang'a gatho kuma ngoro yakwa gitina tondu nio mathire barotini makiuga betie sawa no ndimahoya ihoya rimwe mahoyagire Ngai anyimbere ngoro ya kumutigira ngimatungata na ngira mataindo ciao na matage kuringana na wendu wa Mwathani na nilijeraga Ngai kaige kabanyongerera indo ciakwa na cia family yakwa kigina-ini kiao ukira kuoya kigina kiao ndigikia maundu-ini makwa ndimacokerie ngatho tuthiete wega ni maranjuria indo ici ciurauma ku kana ciariku no ndimere ona macio twikite no marurumo ni tuguthie na mbere na kumanyitirira kumunia wendo na mahoyagire na ningamanyitagirira asante thengio muno mwashimwa reke tukinyia ndereti hau nigetha Njoroge wa Githinji na Kioke matutare horo wake mucie o magithiaga na mbere na kuhunga horo wa Breno ya Muyuro mena Bishop Gasha wa Njiriri nie njitego Kamau wa Kang'ethe ndiwe hindi ya Muyuro andu mainaga rwimbo rurikwe betine ndimutamburite na gutunga rwimbo haraka ndiye ne kare gutongeina na koneka gospel ni ungikujirite twiharire tuginire kare ka Paul Mwai asha ukajoa iguru ria Muyuro yo etagwo Paul Mwai Paul Mwai iguru wa Muyuro riu karwimbo kau no waigua no watuma kaingire ngogoyo thank you muno ngeithia wa mumbi asante sana ya bururi urokira na ndeto ndito muno cigie uhoro wa Muyuro no ria Muyuro wagagetie micii mingi andikitwo mohoro ni mathi makirumagirira uria kurathi na mbere guku bururi-ini witu wa Kenya
makiria mwena ule wa mahiu kure kuratuika gicagi kigima ni gikuitwo ni mai thutha wa dam ya Old Kijabi gutuika thutha kuihura ni andu ni maundu maingi ndero mena thina muingi. Bishop Aroi muthukumie kuria Naivasha aranjira ni marona andu makirehwo thibitari ku Naivasha level 5 na gutire ginya na arigitani ni mathina maingi muno tugakiuga mothe ni mangai na no tugukimenya ni ate na thirikari honge cia thirikari ni igugitwira ni maundu mariko ireka nigetha gutigirire ati maundu mau ni makihota gukirorwo na njira ya gire ririkana thirikari ni irarutire mukana Hawaii kana ni irarutire ndumiriri Hawaii kuri andiki nyumba cia mohoro na ndu ngine maranegera muno ndu wa ndumiriri tondu irokiri utuku ati thukuru citikuhingurwo kiumia giki. Thukuru cigacokereria muthenya wa Jumatatu mweri 6 mweri uyu ukite wa 5 na ni Monday ukite na ni o thirikari igithiaga na mbere na kurora uria muihuro urathi na mbere na kuhutia. Umuthi ndira twaririe uhoro wa ripoti ingi ya mwanya tuko tukirora guku thiini wa tabarira ino itu ya Inoro Rucini uhoro wa andu guikarania mari a nyumba imwe. Ni nyonete ndumiriri nyingi muno ngitumirwo haha na haniho hatumaga nyone kiria tuko tukiaririria. Wa mbere kuratika atiri thiko ici brothers matiaranagiria, sisters matiaranagiria. Na rĩu na kwaja gwika undu kage gokite koru muno ati muiritu ni aragia mwana ageta mwari wa nyina okia muhiuhirie agatuika co-wife. Mane mamwe maundu bara tuko tukireria muthenya wa muthi megi horo wa haro cia kimicii na niki kiracungiriria haro icio thiini wa studio tena mutungatiri Bishop Gasha wajiriri uria no mutarani tukira maundu macio megi horo wa guikarania wikona kaundu ngenda gucia na ithwe kana undu ngenda guteithiririo kana tugateithiria kimeciria tutubire namba itu SMS ni 2288. Bishop kohana tia Rucini ndi mwega na ndie na uru. Good to see you. Ndakena muno ro ringi ni gukorwo ndi haha na ni njokagia ngatho hingo hindi ndona kamweke gaka na ndikoya goro uguo to kwina andu ingi muno tukiri nao twina mabishop maingi muno na makire bururi uyu no ngakigoca mwathani ni undu wa kamweke gaka na ngakena niwe ngakena ni undu wa Inoro ni undu wa platform ino mwatuheire nigetha tukage guku tukariria andu na makaigua na wa mbere ndoka na ngeithi kuma kanitha wa Stewards odo mwe ni ngoragwo ndi chairman wa umbrella body itagwo the Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. Odo ri ungi ni ngwenda kuheana pole kuri andu aria matigitwo ni andu ao ni hinda iritu muno na ungirora maundu aria marathie maundu ni marituhire no iku turaigua iku na Biblia ni yugaga muona maundu maya mukamenya mwathani ari o hakuhi tikuga ati ni punishment ikuo tondu itua Ngai ndari arakinyaniria itua riake na Biblia itwiraga oro wega itua riria Ngai agatwira andu aria mamuregete ni mwaki wa tene na tene uguo tutikae kuga ati ni Ngai uratuherithia Ngai ndangituherithia ni maundu mokaga makarehana angi magithii magiaka ruini angi nao ni ignorance wakoraga fiu mundu ni arona mai ni gutherera maratherera no we ukona tondu ngari yaku ni nene ukona we uthio hetuke ugakora ni maundu ni marituha undu uri ungi ni kwa kudisana ni tuthoma maandiko tukona kwi muhiriga wetagwo wa Isaka. Muhiriga wa Isaka ni mahota ukura na mahinda riu andu maikarite hakuhi na demu na fiu ni murona piu uria mai marathi makiunaga no andu ugakora matirahota gukurana na mone ni atia kuri ikara ni gwenda kuheana pole kuri andu acio mai mahiu kuri Kijabi gukuruka mai mahiu kuguothe ndi kuya andu aria othe makuone kiguo kiu turonie gataruga capsize turonie andu angi biu kirori tugikihetuka na andu makanira rest in peace no matingigua marathi makirire mai-ini ni ugwati munene muno ndiwe kana ni ura maandiko mauga thino wa Isaia 6 ati tuma ngoro cia andu aikingitane na itikamenye undu nigetha mahonio magaruruke ndiye kandu ni gukingitana kana ate akurathie to no turathie tukiragwo na ni nguhoya thirikari itu itongoretio ni mugathe President witu William Ruto hamwe na Deputy President witu Rigathi Gachagua mambiriria ihinda riri ni ihinda ria kwambiriria kurora maundu tutige kuga ati thirikari ni yatwikire devolved tondu andu mathira ni a Kenya ugona kwe devolved tutige kurekereria ringi ni ta governor kana ki kwe maundu atangihota ona angiendera kudangihota thirikari nene ni oyagire kurora tondu andu amarakua ni bururi wa Kenya na ithuĩ turi a Kenya uguo kuria kwina maundu ona no uguo thukuru hairicirwo ni undu wa maundu maria maroneka ni gukinye handu na riu ni undu wa iku ici na iguo ici iroka nene kwambe kuhingwo ringi no kuhingwo ta tuike national disaster to hinde ya COVID kuhingwo tuko andu guthio tuko
Oringi uguthie na bara ni thire na mai na mutina menya ugakora andu ni mathire ni mahorokera na makua. Ngai aroturirikana atuiguire. Kwina uhoro wake hamwe na wekaga muno ni gutaririo na kuhe andu pole tondu mane maundu matekwirigirirwo mane maundu mokite no kindu kiria kirorio na thirikari twarutiri kumira tene uhoro wa kuhinga cukuru andu maroria atiriri muragituhingira utuko riria turabangite guthie riu no tondu ni maundu ni mokire ketabetitikire uria kuri tha ici watho thirikari hana iracoka ni rorio ciuria nyingi muno cia gwika maundu riria gutukire ni ndirikanaga na ni ngwetaga muno muthuri wa Nderire Kiroho ndimugwetaga muno etagwo Archbishop Gaitho augaga atiriri eraga mutumia wake ni nyina wake ni okaga guku maita maingi watukirirwo ri ndukainuke uthio kihuragwo ni mikora kabora ri woka tucire rucine unyinukiire wi mugima ndirikanaga kiugo kiu ni aragia kiugo kiu kaba uinuke wi mugima riu nawe ri tia kurara ugithie no tuku winuke okuite tuguthike kaba wike atiriri wona ni kuhitanire ri kiriria gutire na ihenya urainuka ihenya ugithie kuna nduma na ni yurire mbura nduikare hari uri ukainuka wi mugima tikaba ugatariria rucine na kiki wongerera nigetha twaririe ndeto itu na tukumeria ndeka nyino turimithie na mbere ri ni uhoro wa aiko muikarite handu damu yakitwo ri na mwena naku kianda ri mai matingiambata rugongo matingiambata kugo mai ni gucoka mai ni guikuruka mai ako mwakite na ku damu ini ri oya tuindo twaku kahora nginya mahiu wambe ukena na gukurugongo tukaragiriria rui rwahwa thama tondu nituguka hau na tukiuge na wona kuri andu moragira ri moragira macukuru-ini macukuru maya na muri ndimo maya nakuo namo ni uraigua ria kuhana riu ri ni kuritu no Ngai atuiguire tha na tugie na ugi niho Jesu ugirege ina ugi ta nyamu yathi na mwage uruta ndutura andu ni mekwenda ngurani ya mundu na nyamu ri ni gukurana maundu riu ri andu ingi matirahotana mundu gitwa Bishop urakora na kwaja karu makitite ni kuigua ati ni mwiritu ni kugia mwana na kahika akona atiri andu agucaria mundu mugikuyo kiahihirie ri ngugira my sister okari atuika my co-wife mundu maroneka nginya micini ni nyonete message ngitumirwo cigana ona undu cio ni brother itiraraniria macamanagia tu hindi ya mathiko kana macakaya maundu macio mekuona thiini wa mici ugakoraga brother na sisters ringi ni maraga kwaraniria na njuge ni ngenaga muno o ringi njokie ngatho ria ndoka hindi ingi ni ndari ha tukiaria uhoro wa kurekanira na ngikora andu ingi muno ni mahurire thimu andu ingi muno na ni wega rimwe andu magawituhuragira thimu ringi ono tuko akoraga mundu wa kuria tha thita cio tuko akuragia ngwenda kugeithia kana njigue thimu ni raingira rimwe ti wega wa mbere uria family ikite ni gukona competition marenda go compete nigetha mundu agerie kwi divine as an individual wenu na nikyo wonaga mogwati maya manene makihanika nikyo rona andu makiharana na kiria gitumaga andu maharane githinji ona ti aya nini ni uria mukuru tondu aya angi mena guku thi uria mekaga magiuka ni mendaga ku outside uyu uroka kana waciarwo tondu taru mutumia na nda aciarita mwana umwe no ena nda riu akamba gu shift ni undu uria busy agakorwo mwana oni aga attention arikia kwaga attention ha ni wonaga maundu magithuka wa mbere mwana mundu ni arenda ku discover talent yake ni arenda ku discover interest ciake ta mwana na ni hori kora we na muru wa nyukwa ni muri kinya handu na ni muri ambiriria kurwa undu ria ungi njuge ni atiriri kindu gitagwo wiru andu ni maiguanagira wiru thiini wa family na competition na yarikia kuigira competition no muhaka kurigia haro thiini wa mucii na ni gwenda kuga ni mahitia manene muno ciana ici ithiri ndikuga uguo nditeteretwo ni nie mukuru nyumba itu no ciana iria nini aria maumite thutha ni mokaga makaira uria mukuru na kio mukuru akienda kwiyuriri yani akienda identity yake ri ni uri kora andu ni mekwambia kurwa tondu kana hihi ona aciari ni muno ona aciari he ciana na he aciari ni marahurithania ciana ni undu ringi ugakoraga aciari ni marafeva he mwana urafevo ukira mwana uri ungi na nikio rona uiru uyu nikio wonekaga thiini wa mici na maundu maya ni ma affectaga relationship thiini wa muci na no ndurio ngi ni atiriri he mwana ungiona ta tigitwo ta thuirwo
tathuirwo ni mamu wao muno arikia kuona tathuirwo muno nikio rekoraga maundu maya mothe tonde arenda go catch kiria attention ya muciari ndikio riona andu ona ni magukinya handu moragane na ni tuthomaga na maandiko ni gukora maundu maingi muno na ringi wakora mwana uyu ri ona ngaragu ni no itume andu moragane nyumba na nogi agatuika gutuika bold bowling muci ugako ni bowling na muci watuika bowling ri na ringi ndaikewe ngi ni mekwambia koro na ringi mwana ringi he kaundu ekirwo cukuru ainuka ringi dikara ni mwana mucogothire ndainuka ringi akora mwana uri ungi nake muci ambiriria kumuikia ciugo na thiji ni gwe family mafandikanaga maritwa ukaigua wafandikwo kiritwa ni andu aya nyuma gwita kiritwa uguo kiritwa kiu no kiniki nemu ya ukonyarari niki nemu ori no itume kugie na bara thiino wa muci kindu kingina na gikiurio ri na no igano guthii urathi tukigaire indori uhoro wa bara cia migunda na mihaka iyo ni possession utunya mundu kindu giake wakora mwana uria mukuru ri nenda kuga ati nuko kugaira indo cia baba aenda gutunya agi indo ciao iyo no muhaka kurigia bara thiino wa muci na guikaro kwi mwana muturiku guikaro gikagio ri ungi ciugo vabo etao vabo sparring guongerere kimwe guongerere kia mundu ngi uratwirai Njoroge kama sisi kwetu tutiendanite na mama mothe andikete na githweri ni tondu wa ciari itu kuwapendelea wale ambao huwapea pesa lakini sisi wenye hana pesa hatuonangi haja yake no wonder kama mtu hana job utatoa wapi pesa ya za kuwapea reu ucio niguo thina nikio ndakwira wa mbere hena inyue enyewe guikania ciugo wakora kwina umwe ikara akirumaga uri ungi na ni undu wa ringi uri urendo mwaikara mukimuikagia ciugo kumupoka hau ne he kugia bara thiino wa muci bare no ngijugire irarehwo ni aciari ni undu wa kindu gitagwo openly favoring akorwo ni openly ukafeva mwana omwe na no nduri ungi ugaikara ugi compareaga mwana uyu na no cio ungi kende ndona kindu kiruo takwiro kotangihana tangania riu iyo igukorwo bara ndito muno kana hihi ugaset competition we muciari competition between ciana iga compete uyu wahotwo ni uyu ungi hau ni hari gia na njukaniririo na thiino wa Biblia ongirora ni ukuona maundu mahati ndi mabirie tene kwina Kaini na Abel na niona Abel ni undu igongona riake retikirika ni Ngai Kaini akiuraga muru wa nyina haya ni urona mundu ungi gwitwo Ishmael na Isaac mathina maya nimo tuturaga ayeri no akimona Ishmaeli na Isaac undu uri ungi ni ukuona Esau na Jakubu mathina maya no ni nyina uraingira hare igwa Jakubu Esau ni aenda kurathimwo na niwe wari mukuru ngona koma kiria mahatha ukona nyina to nake ni arafivo yuri riu akigwa ithe ni aenda kurathima Esau to ni amwira thio gwime uke undehere ngurathime nake nyina gathaka muthako agathia kamwira thio carie kiburi wike ati wikire kiria tondu ni wihigiria maundu ma theology ri Esau ni amenyire ni guthakirwo thakirwo koru agithia kirirwo ithe akimwirire no kare ucio uma ndathimire riu ri ayukire na akirira muno na akimwira ibaba nduri kindu tigitio na kiako amwirire ni ndathimanire na ndarikia na ithe akinaina muno Biblia yugaga ithe akinaina muno amenya ni atia guthina no neigua kaigua kiria ri ni araigua nguo ri ni araigua ni Esau no muruke ni araigua no wa Jakubu ona Isaac kayorite maitho ni orite maitho ni akurite muno ni akurite uguo ri ni araigua tiriri ni araigua kiria thauti ni araigua ni Jakubu no mwire ni araigua no wa Esau no nduri ungi ni ona horo wa Lea na Rachel ni urona horo ogora ni ucio ria wathire akiwa uko tutiamba kwendi uria munini orire wambire kurutithio wira riu ucoke otare riu Rachel ni ahingwo nda ni Ngai riu uyu ni ambiriria guciara ona na ni andu anyina omwe ni ona hau no muhaka kugie na njukaniririo riu undu uri ungi ni Joseph na brother sisi yake ni ona ithe ni arafiva
Joseph na akamutumira nguo ya marangi nona riu ciana ici ingiri ona ikamubandika ritwa ikamwita mundu wake wa iroto yucio mundu ule wa iroto agiuka nona bare yo ri riu ndaika ya muthia nikirona makimuikia irima macoka makamua makamwendia bare no nikio yukaga thiini wa micii na maita maingira rehono ni aciari nio marahurithania no uri ungi witagwo Abimeleku nake na ariu anyina aria mari 70s aroraga ciana brothers yake ciothe 70s nigetha oeke oe wathani koguo na njira nguhi kuringana na njira Bishop Ray bara cia micii nyingi irareho kimwe wa njira ni wiru uirano na ciari guthuku competition muno thiini wa family tondu ni wenda go compete no yungi we munini no ni wenda go compete no ria mukuru ni taru urona tawe wi guku Ngai ni akohete viva wina kibali kinene muno nginya media-ini you are national figure ugakora ringi kwanyu ri ugakora kwina andu matarakenio ni na ringi no ko wi munini nona riu wena handu ha kuhia cio gitio ri ugakora nae ni kumakanya ngora makanyanga riu aria riu muciaranirwo nao bado ni gukora ni mekugia na bara thiini wa kandu kangi tondu tuli saria solutions in another program turamba kurora mathina kuria mari aunties tata ni mari favorite yo nao andu aria extended family ni mari favorite yo nao gokoraga nie kundiendetwo tariu mundu ranjira atiriri tariu ni njoroge gwitu nie ndiendetwo mimi sipendwi nikiitisha kitu sipewi lakini hao wengine wakiitisha wanapewa papo hapo mpaka ikabidi ni hame nyumbani riu nikio ndauga riu aciari ni tuhitagia tiga kufeva ciana ukendo ukana ni kuri mwana mwathiki of course no agithie ku balance bitondu mwana ndayuma muici ne kauma murogi ciana ici ni ciaku na ni njugaga maita maingi ona ria njukite haha ni njugaga atiriri the only commandment in a promise ni mwe tu te athoguo na nyukwa uguo ni ta kuga atiriri thoguo ri kana muciari waku noe wina kirathimo no ria muciari auga ri uguo niguo guikaraga nikionaga ringi muciari taru ukirora thiini wa Biblia thiini wa Genesis ukona Jakubu akirathima ciana ciake uria wothe ugire niguo ciaikarire ugatuika kiwe Juda ikiana kia muruthi we nawe niwe kire kiundu kina ukindakaria we na ukariaga ruhiu rwaku tondu muciari kiugo kireuga kiu nikio Ngai yoyaga na agekira hinya reke nguri tondu we muciari ri na we muciari na we na ciana nene hire ngitamarika maito kana nina ni gutukira ri niki gituma muciari ni aguaga akienda mwana uria wikio no ramwathikira guthia uguo tondu tondu na ngirwa atiriri kama sisi wazazi wanapenda kama sisi Igweno sisi kwetu wanapendelewa wale wako na pesa na ungeka wazazi wanapenda watoto wenye bidii kwa masomo uria nguga ni ati muciari ni agire kurathima ciana ciake ciothe ona korwo we mwana uri urenda tiga kuonania ndi kuri taru my father heki gwaragia augaga atiriri uria witikaga na ria mbere ri akagaya na ria mbere nona riu hau uria mwira ri niki wa mwikira nigetha etanari na kia kwigaya nigetha etanari mugetika na mukamwathikira uguo uria guthiaga ri ni kuri mwana mwathiki ni kuri ndari no ni mwathiki ona iyo ciana geria igwathikira ciari ona utari na iyo mwena cio ri tiga ikuiraya matari othe muciaranirwo na mumete handu no muciari tiga gwika favor tiga ku favor mwana umwe ciana ici ni ciaku ciothe uri no tari marathimage to ni ciana ciaku no ruone kana raini yaku ni mwate gutiri mundu ungi ungiigwo meraga inyuĩ mutihana inyuĩ gutiri undu mwiciragia uguo auga uguo niguo guikaraga ndiendaga kuma itathomete kiugo thiini wa Proverb 10 thimo 10 kamuhariga 12 irauga atiriri rumena rurehaga nyamukano no wendani uhumbagira uru wothe rumena rurehaga nyamukano no wendani uhumbagira uru wothe na overcome maundu maya mothe kindu kia mbere thiini wa rivalry thiini wa mucii gutuika rivals wa mbere ni gutuika mutana kindness ni kina gikuyu kindness ni gukorwo wi mwega ni gukona wega thiini waku tondu generosity ni utana no horo wa gutiana respect
and of course kindu kiria kia bata muno ni wendo wendo niguo kindu kiria kia bata ona Jesu ne ugire kiria kio bathani maria rio hanetie mothe ni wendani tondu thiini wa mucii ona muciari uria wagire gwika ni kuonia ciana ciaku kwendana nigetha mendane me hamwe nigetha kwage rumena thiini wa mucii no bara ici nyingi urona andu aria macirehaga ni aciari na nikio uraigua ngiakiuga nie gwitu thuirwo ti mundu endaga kunyona ugakoraga nginya muciari uramena mwana tu ni kwaga na ni kwaga ndari ukamumena ni mwana waku uciarite no kona ndaguteithagia no ndaguteithia ni atari taru ni to ni thiurukaga mabururi ni thia mabururi maingi muno na ni ndathiite muthenya ungi South Korea ni thiite UK US wathi wakora ndathire hindi mwe UK andu acio othe makirurungana haria ndari na mokire maheire maundu makinjira mathina maria mageragira na ndakwira na nikiona matinukaga marita mathina makaria mathina no guku tondu wa mutwarire no tondu ramenya tondu we ugaga mwaneki eruraya no turia wonaga andu magitugia twathie gicagi makauga tuikaraga Nairobi kuria mbia iri no matiramenya maria turagerera no ithe turathererio ni mai na tutire kindu muhuko ugakoraga muciari aturaga negenaga mwana wake ne amutwarire ruraya na ndekaga atia andamuteithagia no reke ngwire ma ndari thank you ndari ya kuhe muciari wikona Kamau haha Kamau ndagaga kiuria kimwe kana igiri Kamau turaririo horo wa riri na ndagoke kuga thani cia thira niguo oikomwana ni thaa cia thira turaririo horo wa riri Kamau uria brothers cirokanire ikaga kuiguana uria sisters rukwa jeru sisters ndokigwa mundu arake rehe sister yake amuhiuhirie kaitokana muthe kakuo mwe gatika ko wives no jorie ri Bishop Gashwajiri na gaithe karucine na gaithe kamuno muno we muciari ri mwana uri ukuririkanaga na kamutu kamucere gacukari kamurengeti kafuti agatumira ka airtime mwana wokaga kaingi gukuona mukarangia nake ugikiaga kumufeva nike no guthiaga atiriri kwe maundu no na ici ungicirathimo nacio no iguteithie no ungikorwo urathimo mwe no ndurathima yangiri matingi guteithia kwe maundu mundu ekaga ukaiga ngoro-ini no Maria muria mathire ero ne akage ihuri na aciare muhonokia ri Biblia yuga akiga maundu macio ki ngoro-ini yake kwe maundu ngiga ngoro-ini utegutinda ukiaria tondu maita maingi gutinda ukiuga ati tondu ni arakurehera ukauga inyua yange muhana mutie ciragia uyu nowe undehagira ni kuruma uraruma ariku ari angina no ciana ciaku marathime ndita mwana ri no ndiethere kirathimo kuma kuri muciari wakwa muno kirathimo ucaria kirathimo kwi muciari ri he kindu njugire ngiaria ndauga to muhaka ukorwo ri no athike we tugetika no urute wira ungiona no wirige kuu no ukorwo no kireithia kana wike maundu nduri no wi no ndungi ungika wi no ri urerutira na ni urathika ona watu muni uratengera muciari ucio ne gukena Kamau tondu mathabacho ni mathira ri tuhe namba ya thimu no he kindu ndona kireyumiria uyu warathimwo ni muciari kana atungataga muciari ri agacoka kweganira yangi niona baba niona mami kuonagia yangi tatari ndumekaga no ndi nguga atiriri na ni ngucokera ciana ici ni ciaku cirathime ciothe wa marathima wa mariria kirathimo meguthie Ngai amatongie mokae gukurehera na nikyo njugaga ona andu ono mothoni ma andu mathiaga Ngi mathiaga ndui uthoni ni thugure ya irathimo ndu mathia ucaria irathimo no mathie kugura no gakoraga tondu thiku ici ni atwikire biashara ndu gakoraga handu rathime ciana Ngai agacihe moke makurehere ri we wira uri ureka ni gutinda ukinegena matiukaga no ukiona utari umara weke atia ni thikagiriria thuri ya mureaga murathime ciana ici Ngai ageke atia agacihe tondu matiri no mende gukurehera no matire wa marathima no ri ungihota weta muciari aiko Ngai ni akurathimete rathima ciana ciaku no cihe mathabacho ni mathira he namba tu ona namba tu mathira namba yako ya thimu ni 0735 51 81 66 0735 51 81 66 na nyonaga andu Thursday kanitha we Outer Ring Pioneer Estate
kanitha we along Outer Ring Road turiganitie na beturu itagwo ya toto ogwo ucio noguo muthenya uri unginyona na wahura thimu wona tutiroya just ukandika ka message na ndakena. Asante tuma na Bishop Gasha Wanjiriri ni mutaaramu wa maundu megi uhoro wa mikaranirie ona gukorwo ari o muhunjia tukorwo guhoro wa bara cia micira tutinarikia tafari no turi ciaririria thiini wa tafari citu ciukite na atarani angi oria mangikorwo kana aria tungeta kuona hano tugutiria tafari itu ya muthenya wa muthia Inoro Rucini muthenya oria minister wa githomo arutire ndumiriri kuri yandikia mohoro kana nyumba cia mohoro ati thukuru ciothe cia primary unyite ha wega muno na secondary ti kuhingurwo wiki ino ikahingurwo wiki ino yukite na ni thutha thirikari guthie irorete kana hihi ona no kuhingurwo thukuru kana thukuru no cihingurwo kuringana na muiro uria wiku maundu gukera kimamukagira thini wa tafari yetu ciukite na nginya mohoro ni maitu mokite na mohoro rimo na thaa 5 cia rucini Kamau oi na ndato itakirete mukonde ati statement yorutirwo thaa 7 cia utuku ndikerete mukonde no niguo ndaigua ati kwirirwo thaa 7 cia utuku ati cukuru itikuhingurwo thaa 7 cia utuku no ugukerete gutire na thio tumekorire rucini Kamau that's iyo niro na riri hena ka ukunderu ka murutire wira wake wa thirikari tondu ni undu mangeigire nginya Saturday ni monete thaa 7 cia utuku niguo tugukiragio sawa turekeria hau nigetha tabarira yake murithie na mbere niguo ona ni guthi na mbere